Bũrũri wa Kenya makiria ministry ya ngirigaca ũkoretwo mĩhang'o-inĩ ya gũtigĩrĩra arĩmi nĩ magetha irio cingĩhũnia bũrũri. Maabitha rũhonge rwa ũthuthuria wa mbegũ na mahiũ matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene Robert Musyoki matarĩte arĩmi bata wa kũhandaga mbegũ thuthurie. Mbegu ile inaofaa ni gani? Kile naimiza ni tuwe tunapanda ile mbegu inaitwa certified seed. Nataka kuchukua wakati nikumbushe wakulima, wakati unafikiria kupanda, nenda utafute hiyo mbegu inaitwa certified seed na utafautishe ile mbegu kila ukipanda kila unafuna. Hiyo sio mbegu, hiyo ni chakula. Oroho no maugite he bata arĩmi gũthimaga tĩri wao mahinda kwa mahinda amu nĩ njĩra ĩngĩcũngĩrĩria magetha maingĩ na mega. Kwa hivyo naimiza wakulima mahali wako wote, wakati huu wa kupanda, kila mtu anajua ako mbioni tunapanda, tupande mbegu ambayo imekakuliwa na ile mbegu inaitwa certified seed. Maugite o nĩ marutaga wĩra wao wa kũrehe mathomo kũrĩ arĩmi megiĩ mĩrĩmĩre ya kĩrĩu ma mwaka ũyũ makĩrarĩrĩrio mũthĩ wa rũciũ na Juma wabici-inĩ cia Karo mwena wa Delview Kandara. Ndirenda kumwitira maonyesho maria tugakorwo namo mweri 12 na mweri 13 guku kia Karo Seeds head office. Muke muone technology iria cithondeketwo ni makambuni maingĩ ma Kenya na maja wa Kenya, muone ũrĩmi ũrĩa wĩkuo, twina mbembe njeru tuthondekete nacio ni mugakorwo mugiciona na muhote kugura, nona Ngai nĩ atuteithĩrĩirie na mbura nĩ ĩroirire. Ataramu arĩmi morĩtie arĩmi othe kũrĩmaga ũrĩmi wa kĩmerera nĩguo magetha makonaga thoko nginya nja wa bũrũri, gũkuona andũ ethĩ makĩũrio gũcoka mĩgũnda-inĩ. Ndĩrahoya mbeũ njĩthĩ ĩtĩkĩre kumĩra na metĩkĩre gũcoka mũgũnda na kũhutia tĩri ũrĩa mũrona haha, nditigagĩra tĩri nĩgetha tũhote kweheria thĩna thĩinĩ wa matũra maitũ, bũrũri witũ ona thĩ yothe. Ona hau nĩ tũkũhota gũkorwo na irio kana mũthithũ wa irio thĩinĩ wa mĩciĩ itũ na bũrũri witũ as a way of enhancing food and nutrition security and youth empowerment. Ndutagira kambuni ĩtagwo Biozone wĩra na ithuĩ twambagĩrĩria gũthondeka tĩri nĩguo wona warehe mbegũ mũgũnda wakĩhanda ĩgĩtuĩke ya gũkũra na kwagĩrĩra. Na mũgũnda nĩ tũroraga mũno kĩrĩa mũrĩmi ararĩma tondũ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũthondeka thumu nĩguo thumu ũcio ũgĩtwarwo mũgũnda ũgakorwo ndũrĩ na ria, ũgakorwo ndũrĩ na mĩrimũ. Na ithuĩ maita maingĩ tũroraga mũno mũrĩmi wa organic nĩguo mũrĩmi aka-avoid either fuel kana akanyihia mũhũthĩrĩre wa fertilizer. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.